Ni Mumbunge Johanna Ng'eno wa Emurua Dikir arĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Narok thutha wa kwandĩkithia ndũmĩrĩri nĩ gũkorwo ikĩrio ngono mwena wa Olmekenyu nĩ kĩrĩa kũratuĩka nĩ kũbangĩte gũtabania mũcemanio ũtarĩ mwĩtĩkirie na aikari a mwena ũyũ arĩa kũratuĩka marĩ mũtitũ-inĩ wa Mau. Guikio gwake ngono hamwe na MC wa wadi ya Ololunga Jefferson Lang'at gũgĩkũmithio na njĩra nene nĩ atongoria arĩa mekũmumagarĩtie makiuga o mekwerekeire thukuru-inĩ wa Kiboron kũrora ũrĩa maũndũ mahana kũrũmĩra thama ĩno. No meeting that we are having at Olmekenyu. There was no incitement because there were no even public members of the public. There were none in that area. You look at those stations, those primary schools that they are now terming it as illegal. They have been funded by the government, more than 15 schools. And now, after voting in the president, almost 99%, they've been termed illegal. So we need a way forward. Gĩthagathago gĩkĩ gĩkĩhanĩka mathaa manini mbere ya thirikari kũrũgamia kũhingwo gwa thukuru 15 iria irĩ thĩinĩ wa Mau na Narok ya mũhuro nĩguo kũhotithia arutwo gwĩka igeranio ciao cia mũthia wa mwaka. And we will continue to ensure that all our children in all places, including difficult places like in formal settlements, like in the Mau, like in any other area, are not left behind as we ensure that all our girls and boys have access to education. Ihinda-inĩ o rĩu ikundi itiganĩte cia kũrũĩra ihoto cia ũmũndũ igĩtũgĩria itua rĩa thirikari rĩa gũcokia riri wa mũtitũ ũyũ, oho ikienda gũikio ngono kwa arĩa mendeirie mĩgũnda arĩa marahamũrithio mũtitũ-inĩ ũyũ amutiganio gũtingĩrĩ na ngucanio ĩno. Hatuwezi serikali isijaribu kwa njia yote kupembelezana na hawa wahalifu, watu wafurushwe kwa msitu wa Mau, wafuate wale ambayo wamewauzia. You know, most of you don't know that Mau supplies water to Lake Victoria. So it is not a Kalenjin or a Masai issue. This is a Kenyan issue. So let it be clear like that it is a Kenyan. Riboti kuma mwena wa Mau ikiuga borithi nĩ mambĩrĩirie gũcina imwe cia nyũmba cia aikari aya arĩ ta mũkana wa marĩa megũka matangĩthamaga tene. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtaga Mau wa Mwangi.